Thigatane tuonanie hatarĩ gĩtũmi, ngoro yakwa guoyoheire wĩira waku, ũtanakĩa njũkĩraga gũkũririkania, ikara njĩrĩgĩrĩire nĩ kũhingĩria, maratigĩtie hanini manine njehere, mataro maku ndinatigana namo, rurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi, ndũremenyereire wĩira wa kanua gaku. All right. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ. Na ngũraga gĩthomo-inĩ gĩkĩ niĩ ndikauma. Tondũ no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo magũrũ. Wa kerĩ, rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Daniel Kambũri. Na nĩ wega gũtũ promote na gũtũ support. Tondũ ithuĩ nĩ kũina tũinaga. Kana atĩa Mbatanya? Nĩguo. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ. Rwĩmbo nyĩmbo ici citũ nĩ ikoragwo na skiza chords. Na andũ aingĩ nĩ marigagwo hihi kũrĩa mangĩruta skiza kana ũrĩa mangĩciĩkĩra. Nĩguo. Ta rĩu rwĩmbo rũu rwĩna skiza ya ruo. Na nĩ ndĩmeraga mũndũ athiaga kwa message. Akandĩka rĩtwa skiza. Aga space. Agacoka akandĩka kodi ĩyo. Kodi ĩyo nĩ 71 84 807. Ũgatũma kwĩ 811. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na gũkũ ngwĩraga gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga. Ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai. Tũmũgathagĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mumandu, ndahana mũndũ. Rwĩmbo rũu ndaina rauga atĩrĩrĩ, atĩ maratigĩtie hanini maninde njehere, no mataro ma Ngai niĩ ndinatigana namo. Agoka akarurumũkia muoyo wakwa, agoka akarurumũkia muoyo waku, nĩgetha tũtũre tũmenyereire maathani make. Gũkũ rĩ, nĩ stress free. Nĩguo. Na ndĩmarehagĩra mũgeni o mũthenya o mũthenya, ageni a mĩthemba mĩingĩ. Nĩguo. By the way, kwĩna arata akwa erĩ atatũ, ageni a kuma diaspora, America, ndĩna arata andũ metagwo andũ ta Gibson, ndĩna andũ ta Edith, andũ ta Chege, andũ ta Elizabeth, andũ ta Teresia, twĩhana Matanya rĩu nĩwe ũyũ. Rĩu mũtikũmũria rĩngĩ nĩwe wĩ haha. Nĩ niĩ ndĩrehete haha. Na tũkwaria na Matanya na nĩ ekũheana namba ciake cia thimũ, nĩgetha rĩu mũhũragĩre thimũ live. Na tondũ nĩ woka rĩ, karibu. Asante sana. Ngai akũrathime gathuri. Nĩguo. Niĩ ũngenetie. Mĩtambo ĩno ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Nĩguo. Kinya kĩrĩ itina. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Tamba uge thimũ ĩyo yothe. Kinya kĩrĩ itina. Nĩkĩo kĩigaga. Thank you very much. No ũgerie gũtũtarĩria thimũ ĩyo kinya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nĩ kuga atĩa? Ngwĩciria kũringana na ũtaũku wakwa rĩ, nĩ kĩndũ gĩothe gĩngĩkorwo kĩna base ingĩhota kũrũgama handũ rĩ, kĩna itina gĩgũconoka kuga atĩ kana njikarĩro, kĩna njikarĩro. Ngwĩciria nĩkĩo Gĩkũyũ kĩhũthũ harĩ niĩ. Kĩndũ gĩothe kĩna njikarĩro njega rĩ, nĩkĩo gĩkũiga harĩa gĩkũigwo. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩguo. Na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ maingĩ marĩa twĩkaga magathiĩ wega na makahotekeka rĩ, kinya kĩu nĩ kĩreiga. Nĩguo. No maũndũ marĩa hihi twĩkaga magoka ũgakora rĩngĩ nĩ matũhũra cenga rĩ, nĩ ũkoraga kinya kĩu gĩtireiga. Ngai akũrathime mũno gathuri nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ njĩraga mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ haha, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ etĩkaga mwĩto no nĩ aregaga ũrĩa angĩthi erwo. Hihi andũ acio mamwĩta mangĩmwĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega, na no nyende tũthiĩ direct to the point kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha. Nĩguo. No ũndũ rĩngĩ kũhoya gũkũ nĩ stress free. Nĩ njũĩ ũguo. No thikĩrĩria. Na tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũrũme na nĩ itua rĩa ngoro ũtuĩte. Nĩguo. Nĩ tondũ gũkũ igũrũ gathuri nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wonaga na akaigua na nĩ mwĩto wa mũndũ na nĩ ekaga. Ngwenda wĩre andũ aya marĩtwa maku. Wona warĩkia kũmenya marĩtwa maku na nĩ atĩa wĩkaga rĩ, niĩ Kambũri nĩ ngũkũrora tũgwĩka hau hangĩ. Nĩ ũndũ mwega ũcio. Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nicholas Mwaũra kana Matanya. Nĩ niĩ ndakũinire rwĩmbo rũu rugaga njũkire na matanya magũcemania nawe na nĩkĩo haha ndĩkuma nginya twaranĩrie nawe. Mĩaka ĩyo ya hau gatene nĩ niĩ ũyũ haha ndĩrakũinĩra rĩu. Na nĩ wĩinaga nĩguo nĩ Ngai ũhetwo mboko na ũkaheo message. Wathire kũ?
Although runi ni tugikoretwo na miaka mingi. Niguo. No ni mwiroreri ndoi kuria wathire. Mwiroreri ndoi kuria ndathire. Na ni hindi riu arageria gucokia na thutha. Matanya kuria kuria thire ari u na niki akoretwo agika. Miaka yo ni mingi ikoretwo ihitukite. Ndio kuo. Na no ndiratungata. Ona gutuika no ngorwo ngitungata na njira ingi itiganite. Ni challenges cia muturire ciukaga ringi cigatuma wambe wehere kuri andu hanini no tha iria Ngai akumurika na riu aria wega ri andu magakuririkana toguo ndirikanite niguo na tugako tukihura ni rathiru muno gathuri niguo githĩ ti Ngai ni Ngai riu ri maandiko ma Ngai maugaga atiriri ati anyonaga o riria ndari kiongero no anyita na he muhunjia murata wakwa kana mutungatiri nyendete muno witagwo Bishop Harrison Ng'ang'a augaga atiriri andu aria kana atumia aria matithagia ciana ciao nyondo ihinda ria mwana ritakinyite ritathirite ria kuonga kuri atumia matithagia mwana kuonga ati tondu mwana ena mwaka ena wira araruta gakoraga mutigagira muruti wa wira ongaga kamunyonyi muthuri ucio arire hindi mwakiuga atiriri ona maandiko matihenanagia tondu ati niwe wanyonaga riria ndari kiongero uguo ni kuga atiriri kwi hindi ngauma kiongero-ini ihinda riakwa ria kuonga ria kinya uguo ingitigithio kuonga ri mwiri wakwa ni ukuhehenara ona ngoro ndikonekana ta ndahehenanire ri tutingihana na mwana uria wongire miaka iri hena tiganu uguo ri Ngai uyu wanyonaga riria ndari kiongero ri no uyu uranyona nginya thaa ici hindi uyu ndatigithirio kuonga matuko makwa makinya na riu thaa ici ngimarite ngituika kahi ngituika kamwana ngituika kimwana ngituika kihi ona no kuongerere ngicoka ngituika mwanake na riu ndi muthuri no ngithoma maandiko mangi maugaga atiriri matanya ati ona atano ngumba cia kumba bururi ni nawe twari okuo no thikiriria undu ucio ndakwira nigetha riri nigetha wone Ngai ambanagiriria na mundu ti tondu ni aciarwo nginya rira itombitwo na maundu maria mothe ndanagerera kana maria mothe wanagerera ti mundu uyu wa moi ni Ngai wa moi riu ri wi haha niguo na kira gitumite ukorwo wi haha tondu mwiroreri wakwa ri kuri andu marandika comment makanjira atiriri ni turenda matanya nigetha moke umere uguo kureragwo tondu marakuonire handu hangi niguo no athikiriria na gathuri wi murathime amen ni kurorwo ni na ni ndinakorwo undu ucio na mwiri tondu ti andu ingi mangitikira guka guikara hau wikarite nigetha moke twaranirie uguo tuka kwaraniria uhoro uyu ukwambiriria atia kana muturire ni atia woka wacenjia wakorwo wahofanirio ni maundu muturire woka wacenjia ihinda riria ndetikirire kuona nie mwenyewe ta nginyite handu ngaiganira wewe ndinie hatari Ngai ngona ta ndaiganira no wanake ni wanake na riu ukona nduri kindu kingi uravatara nduravatara mataro ma mundu nduravatara opinion ukona ni urehota no ucio niguo gwati uria ukoretwo ukigumira andu ingi muno riria mona ta mehota makeherera Ngai kiu nikio kindu kiria atuma kugie na ugwati muno koguo ndakinyire situation ini yo ngiona haria nginyite riu ri no nyumagare uria muciari angirera mwana akiuma gicagi agioka Nairobi ri amwire riu ni nehete ri umagara ni njui hure no gutire kindu kiega ta kirathimo kia muciari tha irio werwo umagare it is true riu ni ndiari na kirathimo kiu gia kumagara ni ni ndeira ni nginyite handu ni no nyumagare ugu ni ugucokorokithio no nginya utakire urarathimwo no nginya ucoke kuria umite wamukire kirathimo niguo hote guthii na mbere
urenda kunjira riu mwiroreri uratwirorera haha waumite mucii ataina kirathimo kia nyina aya gucokorokithio athiagire kirathimo na gucokorokithio tutiui Ngai akuhuthira njira iriku no ahuthire ngundi no ahuthire ruhi no ahuthire mateke na no ahuthire itimu na itimu kana kahiu uthire o rimwe nginya ucoke haria kiambiriria ugire kirathimo we wacokorokithirio atia tondu riu haha wacokorokithio kia hinya ha ni kia hinya tondu riu ni weigania ni umagara ri nake Ngoma akamenya nie nawe ni haha kwa haha company iria ngukune iguguthiururukia ugacoka o haria wambiriirie riu ni uguo niguo gwathire Ngoma akiona ni waumagara ni nie nawe haha kwa haha ngithie ngiambiriria muturire niguo riu no akimenya ndona ndaiganira niguo hindi o niguo riu matanya maramenyeka ndirakimona matanya mamenyekete muno ndirakimona githe mutiokire hindi mona athega Njeru thiga ndungianjagire ni Njeru thiga Wachira na Njoroge James na Kinyoa Iratu uria wa maono riu hindi yo kona riu ni uguo Ngoma akiona we kundu urathii na nini nawe agietha kimundu gikiuma kuria kiumire gicaitani gigiuka gikimundu ukona ni kimundu oni murekio wa Ngoma yani we urakiona ni kimundu no ni kimurekio kia Ngoma ni kimurekio kia Ngoma na hau niho andu magaga gutaukirwo ni kuri na mundu ukaga kuri we na njira ya uhoreri no ni murekio wa Ngoma riu yote kumenya uguo ri ugakiona haha ndina brother na nituguthie kunene we innocent muno mugagituika arata no mundu uria meciria make ri ni agucoreirie aikarite thi agagwikira mathabu agakurikiria koguo we uroka handu haria wikirwo mathabu ukarikirio riu ho niho ndekorire wi kimundu niguo kimundu giki ri kiari kingi kimundu kiuru muno kimundu kirume nginya ni maandiko niguo tondu angikorwo kwi kindu kiria Ngai athuire na ni ugite thiini wa Leviticus gungikorwo kwirihia Ngai athuire ni riu gazim mundurume na mundurume kana mundu wanja na mundu wanja witagwo hura umwe tondu ni ugite haria atiriri na ni tondu wa waganu wanyu ri niguo ni mutigite njira ciakwa mukarumirira meririria manyu inyuene ni undu wa uguo ri mutigite njira ciakwa mundurume akeririria mundurume na mundu wanja akeririria mundu wanja no hindi oke ndakimenyaga uguo riu riria ndonire murata uyu wakwa nioka ni twambia kumenyerana na hindi ndukariganirwo ndi ndungata kanitha kigongona-ini muno and you are very innocent I'm very innocent ona ndui hatiri undu njui tukiambiriria maica mundu ni aguthi ni agugwita kundu ta guku mugoka mukaria niguo hwaini ukaigua ke tunyue kanini niguo riu we ndukimenyerete kunyua gwitia kindu at least kindu soft gitagugutoria kawaini gacera kasti tondu kau ni uramenya ni ukuhota gugacunga ugathi uguo gegumikamenyerete ugekora riu uraguthaga ngirathi igiri wathinya ni inya nacio ciakira inya ri ukaingira mutego-ini wa mundu uria tondu undu wa mbere reke ngwire ni uhuthirire mbia ciake undu wa keri ni utwikire murata wake na undu wa gatatu na niguo very much important we ona we innocent we muno makeria ona nduri na ruu ni murata na ni ara understand thina waku na hau ni kwanza niho hena ugwati muno kava murata utoi thina waku gukira murata uyu thina waku ni agukuhuthira uru riu uguo niguo gwatwikire ni murata uwi thina wakwa koguo no nginya take advantage na nie uguo nowe mundu nowe wa gufundithia kunyua njohi nowe wa fundithia kana kimundu giki nokio tondu hindi ni ndakoretwo haria ndendagia ri ndeigite nduka ya wine and spirits no ndiari muhuthiri wa njohi
no riu tondu mundu ni arona ni wendagia ri atuaga ni uhuthagira no actually ni wabundithirie kunywa kanini kanini igiuka hakiuma kanini kinuthu kimande gigiuka uguo kinenehete ukimenya nginya gugiukiria na kuhe ngomi njigua makiuga kuhe ngomi ati anga ukiigaga niguo anga sijui anga aguna ukamanengera ugakimanengera no ucio wothe ri ni urimu mbere ya maitho-ini ma Ngai. Oh my kimundu twagikara nakio twatwarana nginya hagikinya handu gikinjira riu ukwenda atia ni ukunengera gikirigwo ni kindirakineana niguo riu agikinjira nwi nie nyendaga arume na tondu nguonete ihinda inene ngakwiririria ri ni ngwendete riu ucio niguo mutego uria wari munene muno thini wa muturire wakwa. Akwira uguo ri ndukura ndukura ni murata ni murata na ni we thina waku na tondu ni aguteithitie ri ndukwenda ona ndwiri ya mbere ni ukwamba kurigwo ni ate mundu ucio auga tondu ni aguteithitie ri ukumaka na wikare oha hau ni wa maka na uri hau no ndungi ndurenda kumwika matharau uri oha na mundu nu wore no nyuo waku bas nduri kundu ungithii na riria wavatara uteithio ni umuraga he handu ndi avatara uteithio ri ndukindeithia ndangi hesitate agutengera muno ihenya muno tondu ena kiria imite niguo koguo guo niguo gwathire akinjira riu ri ni ugukinengera riu ngigua ndatukanirwo tondu riu nie ndikimenyerete gukineana na kiria kiraneanwo kwa njira nguhi wi virgin di virgin pio hatari gwitua na ti gwitua tondu ndiakomete na mundurume Ngai mwathani Ngai wa Israeli riu ucio niguo mutego woka waingira ho na ni waingira tondu nduri no ndungi ungika ndirenda gukuonia ni nda feel uru tondu uteithio uyu uraheaga ri kana urata uyu turari naguo ri ni ukuwehera riu ukagwa gwatini wakwaga kwihoka Ngai ukehoka mundu wa thi. That is the point. Ukehoka mundu wa thi na riria wehoka mundu wa thi ri no nginya ugwe magerio no nginya ndungiherera no menye hau Ngai ni akweherera riua riake ria wega rikoragwo rikumurikite niguo no tha iria wehera wega-ini wake ri rikehera riambagia kwehera niguo na ihinda riu riua ria Ngai ria wega rirakweherera ri niguo ukoragwo weru-ini wa Kadesh. It is true. Ugathiururuka mwaka wa mbere ugathiururuka wa keri ugacoka ukana haya kambuzi handu haria ri ithi tutiahonete mwaka muthiru urio weru-ini ugithiururuka mwaka wa keri wa gatatu wa kana ri mugithiururuka ugacoka haria ithi handu haha tutionete hindi na urio weru-ini ugithiururuka tondu riua ria Ngai ria wega ri ni ria kwehereire ni riroka rikwehereire. It is true. Koguo ni ihinda riri riothe ri andu marigagwo kuria ndari ri riua ria Ngai ria wega riokaga ori njehereire ni undu wa rihia ria gutitagwo ungi na Ngai ni arithuire no waingirio rihi-ini riu we utekumenya ndura we very innocent na actually ona tiguo wari wendi wako na riu ngurie ri mundu ugitwa Matanya ri mundu ucio ni ekire giko kiu na kana tukiuge no waingirire box kuringana na uria shaitani akiendaga kana kuringana na weru-ini ucio wakire mundu ucio ri agika uguo kana agika giko kiu ria mbere ri rucini gwake akwirire atia actually ona ti undu wa rucini gwakia ni ukaturikanie winuke tondu ndi gwakwa we uthie gwaku tondu wina family yaku ena family yake hindi yo we wina family hindi yo ndina family koguo ri
no nie hindi ono amenya riu agikorwo hindi weko ti uhiki ndekire wahikania koguo riu bado maica maya ma gukorwo ni uraingira nyumba ringi utuko ni uraga guka ndurona tari undu munene na nguria ri kaundu kau ni gaguthi na mbere gati guthira tondu gutiri rihia ri cama ta riu he tareka gutini na miario he madamu ri gutiri tethekagwo matanya niguo na shaitani hindi ria araumburwo ri twagiru ni gukena twagiru ni kwaragia uhoro ucio twina ucuja niguo na tukenete muno he madamu wi hoi ni Mutanzania augaga mawitaga mparange na githweri na thutha ni mparange mawitaga mparange wa Tanzania mawitaga na thutha mawitaga mparange aragia kauga atiriri na wasihi na waomba wasichana wenzangu vijana wenzangu kama hujai jaribu lile tendo usije jaribu kwa manake hakuna tendo ambalo ni tamu kwa hii dunia kama lile akauga atiriri we atumitwo ndigi ahuthikite miaka 30 thutha ucio kambukana agatumwo ndigi nginya na uradire spinal cord akahotherwo milioni 3 na akarwara murimu urabatara ini undu wa mbegu iria kumuitikira muno riu murimu uyu wake urabatara milioni cigana 3 akauga ndangiriganirwo ni nyina tondu nyina ni wa mwetheire milioni 3 riu ugaga atiriri ati gutiri handu he chama na murio ta handu hariku ta hau na riu nindagicoka ndetikia nawe niguo nirihia ri cama tondu nirakura chokerithia ta we uri atiriri niki kiratuma ke tuhuthire ithuaini niki kiratuma aini aria nene muno thiini wa thi ke tuhuthire Kenya tondu twi Kenya niki kiratuma muini uria munene muno thiini wa Kenya thiini wa rihia ria ungi ukumuona umuthi na uyu rucio na uyu hindi ungi ukamuona na mundu ungi ndirona mekuo tondu ni niguo na andu ni mamoi ni ihinda ritakinyite ria Ngai kumanika arakura gathuri wikite kindu gia bata ndingetigira tondu makianikwo ndu rianikagwo niguo waria ma iria riho na ni ndina ma roho wa Ngai wi iguru riaku amen riu ngurie ri undu-ini uyu ukuikara ihinda rigana atia undu uyu ni ndatindikana naguo hindi iyo ni 2010 2011 2012 2013 2014 2015 kai iyo ni miaka 6 2016 igiuka gukinya ri no wi haria chini ya maji tondu ni ona andu ni kumaka maramakire mona story yakwa tondu matiui matire magia na suspicion ati matanya ni akoragwo engi hatiari undu tocio koguo ni kumaka tha ici maramaka miaka iyo yothe 6 ri ni ria we ndurenda company urenda guikara haraihu no hena andu muronana nao koguo thiini wa miaka iyo 6 niguo ndakorwo ndi thina-ini uyu muno 2016 tukiingira 2017 ri riu guilt ikambia kundia tondu haha ni uronaga mbere tothiite mbere muno maundu maku kamagiriire muno ndukarigane no twambia kuhitania na mwalimu uria wakindehire giko-ini giki kia ungoma agibundithia koguo ha gatagati-ini ri maundu maku ni urona ni marathi na mbere wega wira ni uraruta mbeca ni urona niguo koguo ni urona maisha maku ni mega muno agikinya handu hindi yo 2017 riu niguo Ngai ambirie kuona we ingiaga kwambia gutheca ngoro yaku ukuringa uria tukua gucokorokithio ucoke kuria umite ri ni uguthuka muno noguo niguo Ngai ambirie guthecaga ngoro yakwa ngekora ringi ni wathie wira waruta mweri umwe nduri mundu wa guthuta ukeherera weherera ri ukagwa magaru-ini ma guthie gwetha mundu niguo akuheage mbia ithiru ti roho wa thina riu woka riu ni roho wa thina wambia kuingira no ni Ngai arakurehera roho uyu wa thina niguo ririkane na haria thutha ri wari na kiundu watigire na nduri wakieherera it is true
no nginya ukieherere nigetha uhote guthie rugendo na ngurie ri andu aya ri ni kuri aya riu aya hurwo mwe ri ni kuri mekumenya matanya ni ingirire undu-ini uyu kana nuo kumamenya ni mego gu seduce. Yes, ni ugukora ni uguseducio ni andu aria mara mena gakuru kanini. Yes, mena gakuru kanini. No gutiri ugwatita mundu tuge twi thiini wa ministry imwe ni agwitigira muno kugeria kuni seduce tondu ndari na uma wa ni moria ndirerirwo niguo hau uguo koguo ni gutiagire uguo muno no nie ni ndamenyire ingi muno period ini yo tondu ni uguthie ringi uguo tuikarite nawe ukorwo ni thimu urahurirwo nyone haya ni wahurirwo ni ng'ania riu ndakuria haya kimoine no cio riu ugakinyonia nginya ki chati na kiria wendete muno kuria mucemanagia na uria akwiraga na uria akuhuthagira kimwiri riu koguo ihinda riu ri ni ukumenya niguo ndamenyanire na andu anene anini na aria methi muno makiria aria mitugo ino ndukariganirwo thiini wa andu acio ri kwina hunjia nene muno kwina inia nene muno na kwina inia nini na riu na andu aya angi society ino ingi ya kawaida na riu ri sawa ahunjia anene na aini anene undu ucio tondu riu Ngai ni agikurutite kuo ri na ni njuni gukira mwiroreri tondu ti turakinya hau ri niguo andu acio wa mona na aria moe ni wanjitie guka mitambo-ini kumbura ri ni muno muracemania no mwe wao kana amwe ao ni mekuona tora kumagweta nyambitie kumatisa tondu mundu araikare na guoya riu niguo tondu ndaramenya ni atia guguthie na mbere na ni ukumagweta ihinda ria kinya aya angikorwo mundu ndagucenjia ri na ngonde gukaha mitambo-ini ino tondu we ngurie ri matanya torio ira wa mari he muthungu wekire uguo kwa gukigia murimu no murimu ucio gwatuikire no uhonirio ni huko na ni njira kuheana karugana kau hindi ingi no huko angi amionire bururi ungi agikioya ndege agithi bururi wene agietha huko akimiikia muhuko no ndungiathire kiwanja kia ndege wina munyama muhuko riu arite raini ri ya murire o kahora igiturikania nginya nyama agikaze agikua riu ithio na ithio tukuhitha huko muhuko iturie nginya tugwethi tha iria tuguire ri niguo andu marambia kurania tutingieterera hau tutigweterera uguo ni ubangite maga guka ni uguka kumagweta maga guka ri ni ngumagweta tondu ariri wina listi nene muno ahunjia aini no ni dikire ho na nginya evidence ho we nduri ho na mirugi ndari ho na mirugi muthuri wako kwanza muthuri murata wako mugeithie muno ni ngumigeithia ni boy turago inene muno twirigaine nake ni turagucukaga nake iyo twina mirugi na matini wa Janet ugu ni hinda rigukinya maga kumbura na evidence cieho magienda no megwatagia evidence cieho koguo ni ihinda ria mundu oke aumbure mehia make arekerwo ona nita ngiumburire mehia makwa ni ngiarekeirwo ni mandungiarekeirwo gathuri no ukene riria kuona mwana waku agithukio ni muini murata waku Ngai kana muhunjia murata waku ndungikena gathuri kiuria kiria nguria we muhunjia we muini we muteti we mundu munene muno ri niki gigutuma uthukie mwana wene na we waku ndarathukio Ngai niki gigituma ni kiuria gia bata muno koguo ni maundu ni maya ni meri ucenjie ukeumbure kana tukumbure hatiri undu ungi uguo no tuge ni ihinda rikinyite ria andu aya riu maumburwo tondu ariri ringi unyonaga na mwana waku na niwe ndi muini no ni nguthukagiria
mwana no ni ndiramenya mwana wakwa ni guthukia arathukio ni muini uyu kana ni muhunjia uyu kana ni muteti uyu ni ndirecira mwana wakwa ni anyitanite na mundu mwega ukumuonia njira gutire njira aronio koguo ni ihinda matigane na njira ciao cia ungoma na ucaitani merire mehia maumbure kana tukimaumbure niguo aciari mamenye kumbe nyonaga mwana wakwa na ng'ania niwe wathukirie mwana oi Ngai mwathani Ngai Jehova na nikio urakora ni mararega kuhikania mundu ni aguthire miaka 25 na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu ndahikanirie tene mundu ni aguthire miaka 25 ndarahikania 30 40 na rio hau umuona no urigwo nikiekaga nyumba ye wiki hau umuona ni mwana nini na ngurie matanyari mutumia waku muri onake mutumia wakwa turi onake oi Ngai arorathima mutumia ucio na twendanite muno na amenya ekuga ati ni gukinya handu na amenye no gutire kindu kiega ta mundu ukuhoyagira it is true tondu ni akoragwo na idea uyu ni mugwe wikitio niguo nigetha mucio wanyu haraganio ni muna ciana cigana twina ciana igiri muna ciana cia ihi ndinacio na ithu ndona ni Ngai ukwarahurite riu nigetha uke nigetha urwirire ihi ici niguo twina cio tona ndina ciana cia ihi na ni no hoe muno andu aria maratwirorera nginya a diaspora andu aria me America Germany Australia Mombasa all over the world aria marona matanya ni no nyende tuike ambassador kwanza andu a diaspora nikuo thina ukireire muno tigai gwitua ni kwega ti kwega ni kuru thaici ndina uma ati kuu kwao nikuo kuru muno makiria ura receive calls kumana na kuu kwao ni marakugurira cia thuri cia tumia uhoro wa thuri yao uria makoragwo mahiana riria ukuona andu mauma Kenya ati mathie vacation njari hatire mitugo ingi thiaga gwikwo kuu ni mitugo ya waganu na ndina uma wa ndeto yo ngikwira he mundu turaririe nake wiku aranjirire he handu athire akiingira niwakiona uria tungigiuka kundu ta guku tuka etagwo steam bath na sauna icio after gym ati aingirire kundu ku agikora andu anene muno a guku Kenya akimaka na hindi yo mundu ni oikaine muno Kenya ni muhunjia ni muini no kuria athire mitugo iria akora magika kuria athire macemania ri ni kuria ngima cithiaga igacemania ati ndaranoga ni gutinda akihoerera undu uyu aca arathia anengeretwo kuu ndara struggle ona hanini koguo andu a diaspora mena thina munene muno ni kwenda matarenda kwiyumiria kwaria na ni ihinda riao masupport riu ministry no yakwa ya kurwa na uhoro uyu wa ungi tondu tikuga matikoragwo na resources mena resources ciao nicio irauma kuu murimo cigoka guku kuheo ciana citu gwikira undu uyu hinya exactly ugakora andu a murimo mararia na ciana citu cie guku our brothers our sons makaria nao me guku makamera ngoka mwaka uyu ungi hindi fulani koguo agoka na mbia agakorwo ni abukite mwana waku thiini wa ungoma andu aya diaspora koguo angikorwo resources icio mena cio no macihuthire matuteithie kuhonokia ciana citu tondu ni ikugwa magerio-ini moru muno ona ti kugwa already 60% ya age between 18 17 guka nginya 40 me undu-ini ucio me thiini wa gayism masturbation lesbianism kwanza masturbation ni ngina thina he mundu uranjirire ni akunjita handu ngariria andu ake tondu mena thina wa masturbation gugukinya handu munene wao ni arona kwina thina thiini wa kigongona ri ni marekama muno ni kuru ngoma arekereirie waganu wa mithemba yothe uguo ri angikorwo thiini wa 100% 40% mareka masturbation nini ithe tugukirio buri uyu ni muthahu muno makiria tondu mbegu ni cititwo muno na ikahurunjwo muno makiria na niwaigua ni mbegu njithi cia ciana nini ciana nini nicio ireka masturbation cigaita mbegu njithi
ito mbegu ici ciumwo ni irarira kiriro kiu ni kirakinyira Jehova nake Ngai agakorwo arakaritio muno ni ithuĩ riu hau niho thina uria munene muno uri kwina thina wa lesbianism kwina thina wa ungizim na kwina thina wa masturbation nginya kuri athuri akuru wikuo muru muno na thina uroka tondu andu ni marona riri tirihia ati kila mtu na life yake. Yes, ni kiundu nomo. Not kiundu nomo. It is not normal. This is demonic thing. Yes, it is na demonic. Na ayo ni kunina generation ya ithuĩ arume. Yes. Tondu riria nguthie ngome na mundurume ongiri. Yes. Ndingĩciara. It is true. Ndangĩnjiarĩra. Na ndũhikania. Ndikahikania. Nĩkĩ gĩathira? Ni generation. Ni generation. Koguo ri riria ngakua ri kana riria ugakua ri tutinatiga mbegu. Nima. Kwina andu angi kundu kungi nao magerera o mokire-ini mutego-ini ucio mehera thi matinatiga mbegu arume tugathi tunyihite uguo ri nginya turi arume already uria ugire mucie turi arume ni aciari na Ngai ni aturuma nyaturumite riu ri mundu gitwa matanya ri he kaundu ngwenda nyambe ngwire kana twaranirie mwirore witu agituonaga niguo wa mbere matanya ni wikite wega muno thengio na we wi mbeu ya Ngai na mbeu ya Ngai ndiuraga niguo na we wari mwana wa kwamurwo na nikio wainite rwimbo rwa matanya na nikio Ngai ekirite message yo thiini waku na akurehete we ndakurehete industry-ini akurehete wita minister thiini wa ministry actually ona nigo ndauga nie ndire thiini wa industry ndi thiini wa ministry tondu ndina wira Ngai arenda ndute ama minister you are minister na ni no njugi atiriri either mwiroreri witu no oreta ndauga oru kana ta ndauga wega mathina maku ri nie ndirenda mathina maku ingĩnengerwo no ndĩmahote ndũngĩhota makwo ngĩnengerwo ndũngĩmahota ũguo rĩ ndikuga atĩ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩa ũgererio ũndũ-inĩ ũcio tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgerera maũndũ-inĩ ta mau nĩguo no nĩ ndĩrona nĩ harĩ na gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Ngai nĩgetha ũgoka kũhonokia ciana ici citũ rĩrĩa twaragia nawe mũno ngwĩraga atĩrĩrĩ Isiraeli matanaumwo ũkombo-inĩ Ngai no oĩ mutha nĩ agaciarwo na mutha aciarwo gwĩ process ageririo nĩ atwarirwo ithanjĩ-inĩ nĩ oragire Mũmisiri nĩ athire kwa Jethero na kwĩ handũ hakinyire akĩrwo rute iratũ magũrũ tondũ harĩa ũngĩo nĩ hatheru mũtino ũrĩa mũnene ndĩrona harĩ ithuĩ rĩ kana harĩ mwĩroreri witũ ũrĩa ũngĩkorwo ena mbara ta ĩyo ũkoretwo ũkĩgerera rĩ na wa mbere we rĩu nĩwe mutha wake nĩ akorwo hihi nĩ hĩndĩ mutha wake araciarwo tondũ akorwo nĩ hĩndĩ araciarwo nĩ ekũmweterera athi kwa Jethero orage Mũmisiri nĩgetha akinye nginya stage ya kũruta iratũ no akorwo hihi nĩ hĩndĩ mutha wa mwĩroreri witũ nĩ hĩndĩ araruta iratũ nĩgetha athi ahonokie mũndũ ũyũ ũkombo-inĩ ũrĩa naguo mũndũ ũgĩtwo matanya na tondũ we ndungata ya Ngai na we mwamũre rĩ nĩkĩo Ngai aragũtharire kũrĩa nĩgetha ũrute ciana iria ciĩ Misiri iria citwarĩtwo ũngeithimu-inĩ iria itũrĩte ũkombo-inĩ wa masturbation iria cireka maũndũ marĩa matagĩrĩire ma Shaitani we ũkĩte wĩ mutha na ndĩnama nĩ hĩndĩ ũraruta iratũ nĩgetha ũtonye kũrĩ andũ aya umarute ũkombo-inĩ na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nona andũ a tũrarĩria nĩ ogĩ mũno na nĩ ega mũno tondũ nĩ tũteithanagia nao na niĩ nĩ njũĩ nĩ megũgũteithia na nĩ mekũrũgama nawe na me karibu mũno ndĩrĩ ũmwe wao tondũ nĩ wambĩrĩirie ministry yaku ya kũrũa na roho ũyũ wa gayism na masturbation nĩ ũndũ wa ciana citũ rĩu ngũrie rĩ we rĩ wĩbangĩte atĩa kiria undu uyu ri ni muritu muno tondu one thing undu uria ndirarua naguo uyu wa ungizim ri mena organizations ciao riu ndathie kurua na andu mehariirie no ni mwenyewe ndiehariirie niguo koguo ndirenda kuhoya uteithio kwi mwiroreri uria uranyona nigetha hote kurugama wega na kurua na undu uyu
I need a moral support, spiritual support, na financial support. Niguo hote kurua naguo. Nigetho hote kurua naguo. Tondu riria mundu akuhurira thimu ri akanjira ena thina ni arenda kuma thini wa orgasm kana masturbation. Ngakorwo ndari na credit ya kuigana ri. Akanjira ndimuhurire ri. Niguo. Na nie ndiri ri. Mundu ucio ntomuteithia. Tutina muteithia. Riria mundu uguka uhe thina waku ri WhatsApp. He maundu tangihota kwariria WhatsApp. Niguo. No thimu no ihote. Ningi no nyende gukorwo ndina handu ati mundu aroka agagukora tukaraniria. Mundu ucio akiuma hau ri akona ni ma he undu nderwo na ni wanyita handu. Niguo. Koguo mundu ucio ni athii ena meciria make macenjetie. No thimu ri ni 50-50. Mundu no akorwo ni guguthima na guthima. Niguo. Kana akorwo ni gutumwa atumitwo. Kana ringi ona no ukorwo hi mundu ucio enyiri na no aremwo ni guka ni ukumukora. Like for now ndina issues ya Kirinyaga, ndina issue ya ko US Korea diaspora, na ndina issue ya Naikuru, na ndina issue ingi. Andu acio the me different locations. Niwe marorete iguru. Nini marorete iguru. Riu uyu wa Kirinyaga ni very critical tondu ni aranjuria no nyende gukai no ndu ingiuka ku Nairobi. Na ndihota kumwira okego wako. Ni urabatara nginya office tathuri. Na andu aya ni megutuhe wabici. Niguo. Nona andu aya matanya. Andu aya ni megutuhe wabici. Na ti yakwa. Aca ni aguteithia ciana citu iria cireka masturbation na gayism na lesbianism. Tondu andu aya kindu kiria mabataraga ri ni gucenjio meciria. Ti maundu ti utinde ukirwa nao kana utinde ukimera maundu maingi. Kugombanisha. Apana. Kiu ona nikio kiratuma ciana citu ciurire muno. Cikorera muno maundu-ini mau. Koguo cirabatara kuheo matu mathikiririo na macenjio meciria. Na ndungihota gucenjeria mundu meciria thimu-ini oro rimwe. Ni go take time. Na ningi thiini wa thimu ri muthenya umwe ri guteithia andu igana atare muno. No ndina handu ndiri. Andu ni magukana ni guhota guteithia andu. Koguo I need support kuma kuri andu aya. Big support. A big one. Spiritually muno. Tondu riu ni hindi haro riu ematite. Riu ndiu kano imagine gays ari othe me bururi wa Kenya na diaspora makirwa na mundu umwe uria umite ugeism-ini na ni arahurana naguo mawikite wega. No ndu wothe umburagwo ndugiaga hinya ringi. Matanya namba yaku ya thimu ni iriku? Namba yaku ya thimu ni 0700 396 344. Iyo niyo kunyita nayo through calls kana WhatsApp. Ungihura thimu one ndino yari nyandikira haria WhatsApp kana utige message hau. Ni mwenyewe ni ngukuhurira. Na mundu angigutumira kindu namba iyo niyo yamukagira. Iyo niyo kwamukira. Iyo niyo yamukagira. Ne kurehe Nicholas Mwaura. Niyo iyo. Matanya. Ndigwiciria mundu no oke andike comment ya gukuruma. Kana auge mundu ucio ndai na mutwe mwega tondu ni ikinya woete ogoka niguo gathuri ni uguthi kunene muno. Thengio. Na ni ngwenda gathuri urue na roho ucio fiu ngurwa naguo kinya ngauma thi urue naguo kiroho no urue naguo kimwiri na mundu akuhurira thimu angoro ni acio marekaga mitugo yo kana mekaga mitugo yo mwire ngora hari andi tondu thimu ndirikagio horo niguo mwire hindi ingi ti Matanya uria oro niguo tondu thimu wa tondu riu wewe muciare ringi we riu nduri Matanya uria urari ndumaini tareke nyambe gwikira hinya muno haha mbere ya mwiroreri we nduri Matanya uria urakometwo nake riu wewe Matanya uria utakometwo nake ni wega gutheria meciria tondu hindi ria waumbura na mana roho ati Jesu ni mwathani uthambagio ringi ugatigwo kindu kieru na no nyende uhe second imwe nyambe njukirire andu acio mekaga mitugo iyo niguo mokirira ni ndimokagirira muno Matanya na ni ndimarumaga na ndimarumaga ngui kana nugu kana shaitani aca ndimeraga magie hadafu na magie na mitugo ni kwaga hadafu. Bishop Kuria aranjuririe atiriri aranjiririe theke ni njaganu muno na ndire yahingicithania marima mau mere ate yugage sorry ndikumenyaga ndamura atiriri
o nĩ matanya nena ruo nĩguo tondũ onake ena ciana runene na wewe wekire matanya ũguo ona we ndũrĩ na mũnyaka au na bahati I'm telling you na wĩ mũrume we na we ukomaga na arũme we ukomaga na arũme we ndũrĩ mũtwe mwega we una adabu wewe ati wituage ati witage ciana iria ingĩ my brother he is my brother he is my brother in Christ kana my nephew kana my nephew kwanza ungekaigua wewe uyu ni my nephew hatire o nephew we hau ni my boyfriend ni my wife akwena thina tondu nginya andu aya maranyitithanio ũhiki urona ni muthuri na mutumia no uma ni ati hena mutumia no muthuri ni mutumia wa mundu ungi kwena thina nonsense very stupid ngai aromuiguira tha na mukure mũribaribwo mume waganu-inĩ ũcio na matanya nĩ tondũ wa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ tondũ wa ũrĩa twaciarirwo nĩ aciari aitũ tũtarĩ a mĩtugo ĩyo ithuĩ tũtigũka gũturĩinwo ithuĩ ciana citũ citigũturĩinwo nĩ twarega ithuĩ tũtigũturĩinwo tũturĩinane ithuĩ nĩ kũrũa tũkũrũa na roho ũyũ wa ngoma tondu ni wa ungoma na reke ngwire undu umwe riu kuri andu turarigwo nu uyu uraumbũrana nu uyu uracuria andu ni wanyita riu uyu ti mathaa hinga uyu ni matanya nu urauga mwikuo mwĩrirĩrei Ngai na matungate matari no cuke na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya othe mekaga mĩtugo ĩno rĩ nĩ andũ mena ũhoro thĩinĩ wao munene wa Ngai thĩinĩ wao yani nĩ mũndũ ngwĩciria atĩrĩrĩ na nĩ ngũkwĩrĩte kũrĩa mainaga atĩrĩ caitani nĩ kahote ũrũrũrũrũ nĩ rũndinaga atĩ ũkũigua guo ti kahĩ caitani ti kahĩ Ngai matanya Ngai akũrathime gathuri amen music ubangite atia this time round this time round ni ndirahoya Ngai muno ahe favor nene ya gutunga kindu gigucenjia meciria ma andu na mikire ya andu ya maundu andu matirabatara kwirwo horo wa utonga acha andu marabatara kwirwo merire maume mehia-ini na ni kuri na gucirithio thutha wa mehia koguo ni bangite guka na ungai muingi gukira hau mbere andu mekumenya atia nduri thiini wa ungeism riu wi thiini wa mwathani Jesu Kristo njira ni mo ya kumenya tondu I no longer groove na gaze ndikoragwo na conversations nao acha tondu tutieteithania nao the other thing na ni through experience gutire handu twitanitio nao ona ndwari wa muhiriga ucio ndiari wa muhiriga ucio niguo ni kugurwo ndaguragwo na kindu giothe kiguragwo gikoragwo gikiene koguo tutire handu tunyitanite nao niguo mwathani ni okite niguo amen akeherania nduma no theri no ngimenya nduma ni gutiyetiaga utheri citibicanaga o ni kura yuraga kwanja ciothe ndikona iyo yukite ni gicikirwo ro gitema matibicanaga riu uguo niguo hahiana nie ndi utheri na nduma tutingitwarana ni njeherere tondu ni ihinda riaku githe nduragibatara rwimbo ruru kiume na ihenya uria kwahotekeka ndiabatara muno makiria na nyambe njokerie andu maigana ona ngatho hena Njoroge James hena Josephat Macharia na hena George Jabez na hena kairitu gekuria mwena wa Bahrain getagwo Vivian ni merutĩire muno o mundu uraigua kwira ni ngugucutira video ni ngukwira record igiri koguo ucio niwe Ngai ya no ngirokire akwire ni ngugwikira uguo gutire hatire uguo we woregete guthi studio ni ndegete no ti kurega ndegete acha ni hinda ritari ikinyu ria kinyari I'll be back ona ndukijikira ithabu-ini riu thank you muno jikira ithabu-ini riu niguo tondu nani no nyende kurugama na undu umwe nigetha shaitani aconoke nigetha bendera ino yahanditwo ni aya mahingicithanagia mari niguo ti kuhingicithania ni wako makimenya
urenda kunjira no ukorwo wikaraga Kasarani Mwiki uhengecithanie ngari uinuke ati Gatundu wathi Gatundu gwika atia niki mugiraga na kuu thutha kwaria ma waganu na ungoma hatiri undu ungi riu muconokete to ni matanya uraumbura ni ndira umbura riu andu maranegenaga kuri ati agaciji agakene maraigirirwo for your information na mata umahete hinda rigana atia nigetha uka kumambura ihinda inini muno maga guka mukunyonoro haha na ni njui ndu ri itheru na platform iria ingi maga guka kai mutiuke tu ukaituhure roho uyu ukaituhure roho uyu urenda gututhukiriria ciana citu ukaituhure roho uyu urenda gutuma turumwo ni Ngai ukaituhure roho uyu uratuma bururi witu thahe ukaituhure roho uyu uratuma turumwo ni aciari itu ni tondu ni kuri Ngai na mutugo uyu ndwari witu ohoro ndwari witu ni guka wokire ugoka na hinya koguo kindu gitari giaku ri ni gigutigaga nikehera yani ni tariri sorry ni ta mukombori wa nyumba no ukombori no ni mundu nyumba kia hinya Ngai akurathime ugathama uthi uikare haria wendaga riu we ni uthamite undu uria njui ni atiriri matanya Ngai witu ni ari hinya muingi muno makiria na Ngai witu e muoyo na riu we ni kwamurwo wa muritu uria waiguaga ati ni gwaciaragwo mwana akamurwo na nä kå rä andå metagä rä ra mamå rä rä a me ciana na nä kå rä andå mamå rä rä a magimara rä u we rä u nä hä ndä wamå rä two nä getha umbure roho å yå na nä å ndå å rä ingä kwä ra nä atä rä rä niä ndä thutha waku no thikä rä ria na ndå kaumbure na guoya umbure no rå me no camba ona makanitha-inä thiä tondå ndä ratetera kä å ratetera uma na kä hoto atä Ngai nä athå ire å ndå å cio na tutingĩtĩkĩra Ngai aconorithio nĩ andũ arĩa marauga nĩ a Ngai na ti a Ngai tondũ ti Ngai maratungatĩra angĩkorwo nĩ Ngai maratungatĩra rĩ mandĩko-inĩ marĩa ngwĩrire ma Leviticus rĩ matingĩarĩtie ũhoro ũcio no rĩu nĩ marĩtie ũhoro wa ũndũ ũyũ wa gayism na lesbianism Ngai nĩ arĩtie koguo rĩ ti Ngai maratungatĩra na ũhoro ũcio nĩ merirĩria mao ma mwĩrĩ ona nĩ kũruma Ngai na kunyururia Ngai uru muno arabu na guthukia muno ri ona wahuthira kiugo kiria kia kunyururia Ngai tondu andu aria mareka mitugo eno ri ni andu aria moyo horo wa ma na roho andu me haria kigongona-ini andu marathimitwo yani we urarathimwo ni Ngai ugatuika kirumi kuri we urariha wega na uru tondu Ngai agwikite wega ri wagirirwo ni kuruta igongona ria gucokia ngatho no riu ithuĩ ri turariha Ngai wega na uru he kiuria ingĩariganĩrwo nĩ gũkũria mandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ Ngai ndakarekereria mũndũ mwĩhia athi o ũguo airĩrie nĩ tuge ona andũ acio tũtina maumbũra kana ndũna maumbũra na matinoka haha kumbũra no mathiĩ ũguo matarĩ aherithie kũherithio kwĩho definitely hau hatirĩ na gũ compromise rũcinĩ rũmwe kũherithio is guaranteed rũcinĩ rũmwe no ũgakorererwo waga gũkorererwo ũkarĩra andũ mamenye nĩ Ngai ũrakũhũra gĩboko rũcinĩ rũmwe gũtiramakania ũretuo wĩ mũũgĩ atĩa gũtiramakania wĩna resources cihiana nĩ kũrĩkia rũcinĩ rũmwe thaa ici rĩ nĩ andũ igana wĩiguĩte makuĩte gays marakua nĩ kĩ mũkingo kana mũndũ akanyitwo nĩ kĩmũrimũ gĩgakũnina oro rĩmwe na thikũ cigana ona gĩgakorwo nĩ gĩa kweheria nĩguo na andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa gayism nĩ arwaru mũno mũkingo ona ndigwĩciria nĩ tothe nĩ arwaru koguo nĩ rũcinĩ rũrũ rũmwe Masai no gũgakĩa definitely utigũtũra kwĩ ũtukũ aca marona ta tũgũtũra twĩ ũtukũ no nĩ gũgũkĩa nĩ kũrakĩa nĩ kwambĩtie gũthererũka nĩ gũkĩa kũrakĩa ũguo rĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtiramakania ĩgũtake time igana atĩa gũtiramakania ai na twĩragwo atĩrĩrĩ mwĩthũkie thũkie ngũmwĩra nama
Mothe wa igai akagaya ruo. Hallelujah. Atheru ake tukigaya muoyo. Na taji ya muoyo etavuthaga. Ini ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ matukũ maya magathira rĩ. Mwathani augire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Na rĩu nĩ mahoretie matawa me nduma-inĩ, na Mwathani nĩ gũka aroka. Yes. Koguo nĩ ihinda rĩkinyĩte kĩroko gĩkĩ gũkĩe. Rĩu gĩthikĩrĩrie tondũ kũrĩkia tũrarĩkia gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ gũka aroka nĩgetha gũkĩ. Niĩ harĩ ũndũ ingĩhoya mwĩroreri witũ ũrĩa watwĩrorera kuma kĩambĩrĩria na nginya thaa ici. Ũhoro ũyũ nĩ mũnene na no tũgũthiĩ na mbere na kũwaria na matanya nĩ egũka haha kaingĩ na kaingĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ tũnyitĩrĩrei matanya gĩ financially, kũmũhoera na kũrũgama nake arĩ othe marĩ roho ũyũ ũregeire mwĩrĩ wao. Hũrĩrai matanya thimũ. Matanya nĩ na ofici harĩa tũrĩ mũkoraga. Hũrai namba ĩno itũ ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Hũrĩra thimũ ũrĩa ũngĩenda kuona matanya. Matanya namba yaku nĩ 0700 396 344 na nĩ ngũmĩoya na matanya nĩ ekũmĩoya. Tũhũrĩrai thimũ, tũtikareke ciana citũ ikue, tũtikareke ciana citũ cithũkio, tũtikareke ciana citũ ikoma ona ciona na gũkũ thutha kwa niko nini. Nĩ twarega nĩ igũrũ rĩa aciari tondũ nĩo maratũrorera. Yes, nĩ igũrũ rĩao matũ support. Na aciari maratuonia ciana matige gũtuonia ciana. Ciana nĩ ihũrwo. Gũtirĩ atĩ kababa mamu mwana nĩ ahũrwo ũcio kababa na ũkamamu nĩguo ũrehete thĩna agetwo kababa ga biũ ũkorage nĩ atuĩkire mũhiki. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Matanya Ngai akũrathime mũno. Na nĩ njũĩ tũgũikara ngĩgwĩtaga nĩgetha tũikare tũkĩaragĩria anake aitũ na ona no tũmĩtue nĩ program. Very soon ngwenda ũthondeke ũndũ rĩu tũke kũmarĩria tũkorwo twĩ live nĩ kwaria tũraria nao tondũ andũ mena thĩna nĩ kwaga maraga gwa kwĩutũrũra. It is true. Na nĩ tũrahoya eroreri aitũ nĩkĩo kĩigaga family. Twĩna thĩna wa kamera. Nona kamera ici ũrona ngĩhũthĩra rĩ nĩ cia kĩmwana kĩho kĩrata gĩakwa mũno nakĩo kĩrona ta kĩrandeithia. Gĩkarehe heshima ndogo. Gĩtagwo Wanyike wa Mũgũrĩ nĩ kĩrata gĩakwa mũno na tumĩte nakĩo kũnene although no haha nja tondũ no kĩmwana kĩnini kĩrerera no kĩmwana kĩarika na ihiria ciakwa na nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mũno na nĩ ndĩrera mwĩroreri wakwa angĩkorwo no atũgũrĩre kajaki ona kana karapero ta gaka. By the way he mũthuri mũrata wakwa mũno nĩ ingĩariganĩrwo etagwo Wang'ombe. Wang'ombe Ngai akũrathime. Wang'ombe nĩ akoretwo atũsapotete na njĩra nene nĩ atũikĩrĩirie nĩ tũkwenda kũgũra kamera. Mũndũ ũgwĩtwo Idĩthi ndingĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ ũgwĩtwo Teresia. Idĩthi no Amerika mena mũthuri wake wĩtagwo Chege nĩ ngũmagwetete. Elizabeth ya Amerika nĩ atũikĩrĩirie, Teresia nĩ atũikĩrĩirie. Nũũ ũngĩ ndĩrariganĩrwo na mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Njĩrĩmani nĩ atũikĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Njĩrĩmani nĩ matũikĩrĩirie. Mani hũrĩrai mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga kamera nĩguo matũnyitage wega hatarĩ na thĩna. Mani tũikĩriai kĩndũ na ndirenda kũgũra kamera ya goro. Aca ndirenda kũgũra kamera ya 200 mau ma 50. Kamera atĩ gũtirĩ mĩtambo ĩngĩ ĩnayo tiga nĩkĩo kĩigaga. Ũreciria Samia aramaka atĩa? Wanyike wa Mũgũrĩ ũreciria aramaka atĩa? Nĩ ararigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ. Ũguo rĩ Ngai arorathima arĩa othe mani support-ĩte kana arĩa ma support-ĩte channel ĩno itũ. Thiĩ channel-inĩ itũ ũshare ũraiki ũtwandĩkĩre thamaji ucoke uhinye ngengere ya notification yes nigetha o kindu gothe twarehe wakorwo yo wa mbere ungienda ku promote mundu ugwitwo Matanya githe ndukire na channel yes uguthie haria YouTube yes Matanya Nicholas kana Matanya Mwaura yes usubscribe hau yes wa subscribe hau ri testimonies na ingĩ nyingĩ rĩ na nyĩmbo ciakwa rĩ nĩ ũgũcikora oro hau na anytime gũgakorwo kwĩna ũndũ rĩ nĩ ũrĩũkoraga hau ũndũ wothe mwerũ woka ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenya koguo kindly thiĩ harĩa ha Matanya Mwaura subscribe to my channel na Ngai nĩ agũkũrathima mũno makĩria nĩguo nĩgetha tũkũrie industry tũkũrie ministry nĩguo Ngai akũrathime gathuri amen asanteni shalom